Thutha wa mĩhang'o ya gũthũrima irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩkĩrĩra na irabu iria ihingĩtie mawatho ikaheo marũa na imwe kũhingwo, rĩu ene irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmeyumĩrĩtie magĩteta kwagagio nĩ macibũ na anini ao. Na rĩu kũrĩ ũndũ tũrenda kũmenyithia cibũ. Chiefs Act nĩ yathire na Constitution ya 2010 ĩrĩa ĩtagwo Kibaki Raila Constitution. Cibũ rĩu ndarĩ handũ ha gũkorwo atĩ we no waingĩre ina premises biacara ya mũndũ gũthiĩ kũu gũthũkia, tondũ ona harĩa wĩra ũrĩa araruta it is illegal, tondũ gũtirĩ bandũ gatiba karamũhe hinya ũcio. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa Fredrick Kenyua, ahũri biacara aya nĩ mahingirie mawatho marĩa mahetwo nĩ thirikari na makĩheo marũa nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ĩrĩ rĩu morotete macibũ makiuga nĩ marathararia biacara ciao. Cibũ nĩ ekũbatara amenye ũũ, wĩra ũyũ araruta ndakarute wĩra kũhũthĩrwo ũru, tondũ hathara ĩrĩa tũthiĩte nĩ ũndũ wa macibũ nene mũno, na twathianga nĩ tũrĩthiĩ igoti-inĩ tũmathitange marĩ individuals. Kenyua augĩte macibũ maraingĩra biacara-inĩ ciao makamatha mahingie irabu ciao, ĩndĩ matiraheo gĩtũmi gĩa kũhingĩrwo ona thengia wa kuonania marũa marĩa mahetwo. Cibũ na njĩra ĩngĩ is just an informer. Mũndũ nĩ uniform ũyũ thĩna marĩa ona monyui wa bangi kũndũ kũmakabo wana report, na nĩ tũkĩmonaga makĩthio Jumatatũ kũrĩ ndiyo gũtwara habari. Irabu iria ciahĩtũkirio na kamĩtĩ ya rika thĩinĩ wa Kirinyaga, na mũndũ akĩgĩra marũa yake, no thirikari nene kũhĩtũkĩra demonstrations macokete gũcerana kũu irabu-inĩ na matiroka na andũ arĩa maheanire marũa, magoka magetia marũa ĩyo makauga kĩrabu kũrĩa gĩtagĩrĩire. Rĩu twakĩrigwo kĩrabu gĩkorwo nĩ kĩaheirwo marũa gĩkũrĩa gũtagĩrĩire atĩa. Ene irabu aya oho nĩ mokĩrĩire honge iria thũrimaga arĩa marathondeka njohi, makiuga imwe cia njohi itakinyanĩire ikĩro nĩ icokete. Ona nĩko marongerire kambuni ũrĩa itararĩho, itararutaga njohi tene marongerera, na waroro gakĩrigo marakĩbetaga andũ. Kiumia kĩhĩtũku County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Raso nĩ arutire mũkana kũrĩ maabitha wathani wa matũra arĩa mekũgondera wĩra-inĩ wa kũhũrana na njohi thumu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Winaina wa Kĩari.